Arĩmi a majani maugĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na mogarũrũku marĩa marehetwo rũhonge-inĩ rũrũ, na ũguo matigwĩtĩkania na mũbango wothe wa gũthararia rũhonge rũrũ. Harĩ na ũgwati wĩho mũnene mũno sekta ĩno ya majani ĩngĩtuĩka nĩ kũingĩra ĩtuĩke nĩ kĩwanja kĩa siasa. Hau nĩho majani mangĩturĩria andũ ĩ. Nĩ muonete ũrĩmi wa mĩthemba mĩingĩ ũturĩtie maru bũrũri-inĩ ũyũ. Beniko ciarĩ kuo bũrũri ũyũ nĩ ciaturirie maru. Mwaka mũhetũku nĩguo thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi yarehire mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa macani, muoroto arĩ kũguna mũrĩmi wa macani ũrĩa watũire ũkombo-inĩ wa merĩ na mũrũri. Ithuĩ tũrenda tũthiĩ twetherwo mbeca nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Gachagua, ng'ombe, iria, macani, mũcere, indo ciothe iria twĩkaga atĩa na kahũa, ithuĩ tũgĩe mbeca. Ithuĩ tũtirenda gũcoka kũgũrwo na ciringi 200. Ithuĩ tũtirĩa 200. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra na moko make. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 na ũrĩa nĩ mũmemba bodi-inĩ ya KTDA John Mĩthamo wa Susana maugĩte atĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ hau kabere makoretwo makiuga no nginya meherio wabici kuona atĩ mathurirwo hĩndĩ ya wathani wa thirikari hetũku. No ithuĩ tũrauga ũũ, mbeca cia mũkũria na wĩra wa mũkũria wa cai ndũgathakwo naguo. Nĩguo kana tiguo? Nginya rĩrĩa mũkũria akauga haha hena mahĩtia me haha ũguo, no andũ angĩ gũkorwo makĩenda itĩ meterere wĩra wa mbe ũrĩ ũrĩkĩte, tiguo? Wa Susana augĩte o ti kwamũrwo mamũrirwo, ĩndĩ nĩ arĩmi a macani mamathurire nĩguo kũmarũgamĩrĩra, ũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na gũtetera kĩhoto kĩa mũrĩmi wa majani. Madirekta macio marĩ kuo nĩ maremirwo nĩ wĩra na mareke twambe tũrĩkie wĩra ũrĩa mwekire atĩa. Tũracokire tũraigua makiuga atĩ ĩĩ madirekta maya marehirwo nĩ Munya. Munya nĩwe wathurire harĩa kĩwanja-inĩ, ti inyuĩ mwokire gũtũthura atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu wa Gachagua na Ruto, tondũ ithuĩ tũrĩ aũ, ithuĩ tũrĩ aũ na mero ithuĩ ona nĩ ithuĩ ya Gachagua na Ruto kũmakĩra. Arũgamĩrĩri aya maugĩte atĩ moete makinya mega harĩ kũrehe ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa macani na arĩmi makagunĩka, no ũteti waingĩria mũrĩmi agũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Ithuĩ tũragũcoka wĩra-inĩ witũ wa macani, tũthiĩ na mbere na wĩra witũ wa macani nĩgetha tuone umithio witũ wa macani. Koguo ithuĩ tũkwĩna maũndũ maingĩ, ithuĩ tũkwĩna mĩgomo ĩrĩa maratũrehera, tũtikwenda kuigua ũhoro wa ũhoro megũtũreherera. Na niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, okorwo mũndũ nĩaritire macani make marathira rĩ, okorwo nĩ wĩra ũngĩ wa kũruta oke gwakwa nĩ kũmũhe wĩra wa gũtua macani, no ndoke kũnjĩra ũhoro wa kũgoma. Ithuĩ tũrakũruta wĩra wa macani nĩgetha tuone mbeca. Mwena-inĩ wao arĩmi maugĩte atĩ matũrĩte manyarirĩkĩte kumana na marĩhi moru, no kuma macagũra ũtongoria erũ rũhonge rwa macani nĩ rũgĩte na ũguni mũnene. Acio maratũrehera mũgomo twĩke atĩa? Ũtigane namo, niĩ nĩ itũra rĩakwa amo, kana tiguo? Ĩĩ, niĩ amo nĩ aitũ, no niĩ ndirĩ na wĩra wa kĩ? Tondũ ndĩho ihinda rĩrĩa mararĩ ho, na ndĩho ihinda rĩrĩa tũna chairman ũrĩkũ? Ũyũ wĩho, nũ ũtonete ngũrani? Rĩu koguo niĩ nĩ ingĩhoya thirikari ĩyo itũ njega ĩrĩa twathurire na kwenda na ngoro ĩmwe, metĩkĩre kũnyitana na andũ aya nĩgetha kũrĩa kuothe kũngĩkorwo gũkĩgĩa nginya na mĩgĩko ya kũgirĩrĩria mbeca citũ cioneke kũrĩa ingĩoneka na ũingĩ, mateithanie na thirikari na matigathikĩrĩrie mũhuhu wa kũreherwo nĩ andũ angĩ. They are not ready for any boycott. Kana nĩ mũrenda mĩgomo? Nĩ mũrenda kũgoma? We are not ready for any boycott, so we are going to continue with our plucking, and at least we want to make sure that our pockets have something. Arĩmi a majani kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra kuona ũteti ũgĩkungio rũhonge-inĩ rũrũ, kuona atĩ no hĩndĩ manjĩtie kũrĩa matunda ma mogarũrũku maguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako, magoti ma igũrũ na ũritũ wa kũhetũkĩrio mĩcoro ya mĩako nĩ thirikari nĩ mamwe ma moritũ marĩa matũmĩte rũhonge rwa mĩako ya manyũmba gũcoka makinya thutha. Ona kũrĩ ũguo, aigithia na onjoria rũhonge-inĩ rũrũ mararongoreria gwaka nyũmba cia biacara nja ya kũrĩa gũgakorwo na mũhatĩkano wa andũ, kũrĩa ng'ũndũ cia mĩgũnda itigarĩrĩire. Anyiti itemi marendekithia thirikari cia kaunti kũgĩa na metha ĩmwe ya gũtungatĩra na kũhĩtũkĩria maũndũ ma mĩako, nayo thirikari nene kũgũithia magoti mamwe nĩguo kũhotithia thogora wa mĩako kũgũa. Makĩaria hĩndĩ ya kwanjia mũthingi wa mwako wa nyũmba 450 cia thogora wa thĩ iria nĩ cia Society ya ũigithia ya Safaricom, mũikarĩri gĩtĩ wa Society ĩno Peter Gĩcangi Augĩte thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako, magoti manene marĩa marĩhagio na gwĩkururia gwa kũhĩtũkĩrio kwa mĩcoro ya manyũmba nĩkuo gũthararĩtie waki wa manyũmba bũrũri-inĩ. Na harĩa tũngĩbatara mũno gũteithio nĩ thirikari ya county na thirikari nene nĩ maũndũ-inĩ mbere mbere ma approval, tondũ hau nĩ tũrĩaga kahinda kanene mũno tũngĩkarĩkia ma approval. Tũgũthiĩ approval cia county, tũgathiĩ approval cia NEMA, tũgathiĩ approval ingĩ cia civil aviation, tũgathiĩ ma approval maingĩ mũno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Society ya Safaricom Sarah Wahogo akiuga ona kũrĩ na mathĩngĩthĩ maya, kĩgĩna kĩrĩa kĩigithĩtio society-inĩ yao kĩrĩ makũmbĩ-inĩ matangĩrĩo nĩ memenyi, na marongoreirie kũigithia kĩgĩna kĩrĩa mehokeirwo nĩ amemba ao kũrĩa kũngĩmaguna kĩbiacara. Na nĩ nyũmba ciĩna bei njega mũno na mũndũ o wothe no ahote kwĩyoera nyũmba. Nĩ kambuni ĩna ũmenyi mũnene na nĩ ĩmenyagĩrĩra mũno aigithia ake, na koguo gũtirĩ kuonekana mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ biacara-inĩ mũndũ o wothe ũrehete mbeca ciake kambuni-inĩ na cikanyua maĩ. Ejiado Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwanjĩrĩria wa kambuni ya waki wa manyũmba ya Wilston akiuga nĩ hĩndĩ ya Kenya mathomete njĩra cia ũigithia na kũhota gũkũrana tũrĩa nĩme thĩinĩ wa biacara ĩno, akĩũria thirikari gũthũngũrũra kambuni iria ikoretwo igĩkungia andũ wara. Ona kũrĩ ũguo, Akenya rĩu makoretwo makĩigithia mbeca ciao mĩgũnda-inĩ na kwendekithia gwakĩrwo nyũmba yao nja ya taũni kũrĩa gũkoragwo na mũhatĩkano wa mũingĩ, makĩenda gũikara mĩgũnda-inĩ kũrĩa kwĩna rĩera rĩega na rĩtheru. Andũ nĩ mekũhota kũgũra nyũmba, tondũ ũngĩaka nyũmba ta ĩno Nairobi thĩinĩ rĩ, ĩngiuma mbeca nyingĩ mũno, na rĩu koguo rĩu matagetete andũ arĩa mangĩhota ku afford mbeca nyinyi, na nĩguo megũteithania na thirikari na andũ arĩa marenda kũgũra nyũmba na matingĩhota kũgũra Nairobi. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũnengerana cabi kũrĩ ene nyũmba 35 cia kambuni ya Wilston itũũra-inĩ rĩa Juja. Mĩgũnda ndĩraingĩha, mĩgũnda ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyihaga, koguo ũrĩa kũrathiĩ gũgĩakagwo andũ marathiĩ maraihĩrĩirie taũni, tondũ thaa ici nginya taũni gũgũrĩka gũtiragũrĩka. Wathiĩ handũ ta Pagani wĩri ũrie kĩea kĩmwe ũrerwo mirioni ũtarĩ wanyita na guoko. Wega wa gũpartner na investors ta aya nĩ atĩ nyũmba cirendio na thogora kĩrĩa affordable, you know, it is affordable, na nyũmba ici nĩ njega, is good quality, they are nice houses. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kanjũ ya arĩmi a mahũa nĩ ĩtetete kũrũmĩrĩra igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo rĩa ndawa cia kũhũrana na tũtambi. Amemba makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtũma thogora wa kũrĩma wambatĩre makĩria. Igoti rĩrĩ rĩongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana o rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa bataraitha na mbegũ. Anne Ngiga wa Nyamũ ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũrugũria ndawa njerũ ya kũhũrana na ria na tũtambi, obithaa mũnene wa kanjũ ĩyo Clement Tulezi augĩte kũgathĩkwo kwa igoti kũrĩ ndawa cia ria na tũtambi nĩ ikinya rĩkũhotomia mũno ũrĩmi wa mahũa kumana na moritũ mangĩ makoretwo makĩũgũmĩra. Introduction of a 16% on agrochemicals has a huge impact on our sector. Most people do not know that our margins are really small, and if you have an added tax, then what it means is that it's eating into the margins and it becomes very difficult. Especially we are almost at the very end, I hope so, with the COVID-19. We have gone through a difficult patch where liquidity has been a problem for most growers, exporters. And therefore any additional cost to the growers and exporters definitely has an immediate impact on the bottom line. And it is our hope that with the launch of this product, we are able to enable the local horticultural industry to obviously increase its exports to all the countries of destination, together with being able to carry all of its necessary certification when it leaves Kenya. Gonis has been tried in Kenya, we've tried in Naivasha, we've tried in Mount Kenya region, that is in Timau, and the results have been very good. It has compared well with the market standards, actually even exceeded. And that's why you can see there's a lot of excitement from growers. It's a big promise for the flower farms in terms of the flower farmers in terms of producing quality flowers. Rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũraranĩria na mabũrũri ma rũraya nĩguo kũmetĩkĩria kũhũthĩra ndawa imwe kuma rũraya iria ciekĩrĩirwo mũkana, rũkiuga nĩ irabatarĩkana gũkũ bũrũri-inĩ. There are certain chemicals that all over the world are not permitted, but from where we grow these crops, we have to use certain chemicals. That is the reality. So anyone telling you that we'll be able to continue producing cut flowers, fruits and vegetables from this country without the use of chemicals, it is not true. That will not happen. It's about the responsible use of those chemicals. And we are putting systems in place to ensure that every grower understands what they are supposed to do. Rũhonge rũrũ rwa mahũa rũkoretwo rũkĩyũkĩrĩria o kahora kuma kũrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, rũrĩ na mwĩhoko atĩ gũgĩkinyĩria mwaka tũrorete nĩ rũkwĩhanda rĩngĩ, na nĩ rũhonge rũrehagĩra bũrũri baita ya makĩria ma birioni 100 o mwaka. We are looking at recovering the sector. We had projected that 2023 will be in full recovery, and we are committed to that, but we are asking government to give us a holiday on some of these taxes so that growers, exporters have a way in which they can be able to get more liquid into the companies they run so that they can remain afloat. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Something that is hereditary. Na rĩu tũthiĩ iharo-inĩ citũ kũrĩa minista wa mathako ũrĩ na ũmenyo wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rũrũ rĩrĩa arathangania mĩbango ya gũthondeka thirikari njerũ. Anyiti itemi aya marĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki, kũrĩa matetete na kuga rũhonge rwa mathako rũtikoretwo rũkĩrũmbũyanio naruo wega. Rũhonge rwa mathako nĩ rũmwe rwa iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmbũiya mabataro ma andũ ethĩ, makĩria tabarĩra-inĩ cia gũkũria na gũkũrana taranda ciao, ona gũtuĩka anyiti itemi maugĩte matiteithĩkĩte kũigana. Marauga atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa mathako gĩtiganaga makĩria thirikari-inĩ cia matũũra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra timu citiganĩte cia mĩbira gũcangithia mbeca cia gũkinyanĩria mabataro mao. Mageria gũteithĩrĩria mwena-inĩ wĩgiĩ sports mũno, mwena witũ wĩgiĩ Laikipia, Laikipia West, Laikipia North na Laikipia East. No tũhote nginya kũinua sports harĩ ciana citũ na twetha kũ-improve nginya iwanja citũ, tondũ akorwo iwanja citũ nĩtwabatarania nginya cihote gũthondekwo na gũfence wega nĩgetha tũhote kwenderea. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya maribari kuma Laikipia irathĩro Andrew Muchemi orĩtie President William Ruto kwamũra andũ marĩ na ũmenyo mwega wa marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ na arĩa mekũhota kũrũtwarithia na mbere na kũrũgacĩrithia. Tũkũhoe mũno ũtũhe CS ũrĩa ũngĩhota kũithĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ sports wega, ũguo ndũngĩhota kuoya mwana citũ gũcenjia sports from one level to another level. Tondũ tũrabatarania CS wĩna kĩheo kĩu kĩa sports, ndũgatũhe mũndũ oro ũguo ũkũhota kũnyita timu citũ ahote kũrehe atongoria aitũ othe a sports akina Nicky Mwendwa. Arenda atongoria mekũhota kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũũra, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa athaki a mũbira wa magũrũ Ibrahim Wambũgũ, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari ici cierĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciekĩrĩra wagĩrĩru wa mathako rĩrĩ irathondekwo nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ icagi-inĩ. Tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga cabinet nĩ yathondekwo, na cabinet ĩyo yarĩkia gũthondekwo ĩ ũgakora youth nĩ macoka harĩa mararĩ kũrĩra na gũtiganĩrio. Tũkũria mheshimiwa witũ rais, na nĩ rais tũmwendete mũno, tũmũrie agĩthondeka cabinet yake at least ajumuishe andũ, tondũ nĩtũĩ harĩ timu-inĩ yake he andũ athomu, he andũ mendete mĩthako, he andũ mendete youth, koguo ndangiuga nĩ agĩte oe andũ acio marutithanie nao wĩra. Unapata kama ni wizara ya michezo imechanganywa na wizara na heritage, ambaye pia ukiangalia wanaegemea upande mmoja. Pia serikali ya kaunti hivyo hivyo venye tulisema watu wangadidia mtu anaelewa michezo, hata kama ni CEO watakuwa ni wawili, mmoja kwa upande wa michezo na mwingine upande wa elimu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inooro TV. Mũndũ ũgwĩtwo Samigunya kũrĩa mwena wa Kiambu anjĩra nĩ ekũroragĩra mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo John Jonge, na ngamenyithia andũ othe arĩa metagwo John te onao nĩ marerorera mohoro ma Inooro TV. Na mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Celeb onake akanjĩra nĩ ekũroragĩra mohoro. He andũ maretwo ithe wa Neri na nyina wa Neri kuma mwena wa Ting'ang'a, na mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Kĩgoco ekũrĩa mwena wa Nyahururu. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũhokera mathaa manyu. Ũgĩe na ũtukũ mwega, na ũgĩe na hwainĩ mwega, na ũgĩe na wikendi njega. Tuonane kiumia gĩũkĩte. Mũtoritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macereni, tũtagwo.